Matereba macio na arugamiriri a sako ya Muna maigire mirothi magithanganĩria gwĩtĩkĩrio gũkua gwa sako ya Namu iria ikoretwo gĩkua athii kuma Nairobi gũthiĩ Mũgoiri. Kĩũria gitũ kĩrĩa tũreuria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩhoteka atĩa ithuĩ tũigĩte ngari citũ stage igĩkua kũringana na watho, andũ acio magoka magakuĩra ta rĩu haha tũrĩ, nawe ngari yaku ĩkĩrũgama ĩkĩnina ndagĩka igĩrĩ nĩ nyandĩke nĩ kanjũ na ĩkagroundwo, no ĩno yũkaga ĩgakuĩra haha na ĩkaiyũra na gũtirĩ ũndũ ĩkagwo. Oho makauga sako yo ndikinyanĩirie mawatho ma ũkui na makauga nĩ merĩga gũkinyia makaya mao kũrĩ honge ngũrani gũtetia ikinya rĩa gwĩtĩkĩrio gwa sako ĩyo. We have complained to the NTSA, we have complained to the county commissioner, we have complained to the DC, na tũtirĩ handũ tũteithĩkaga. Who else do we go to? No arũgamĩrĩri a sako ĩyo ya Namu arĩa marĩtie na Inooro TV nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio makiuga no ũthũ wa gĩbiacara tu. Oho sako ĩyo ya Namu ĩkauga ngari ciao nĩ ikinyanĩirie kĩwatho thutha wa gũthũrimwo nĩ honge cia thirikari. No ona mũrũgamĩrĩri wa taũni ya Mũrang'a nĩ ĩkĩrĩte mũkonde kwaga gũkinyanĩria gwa sako ĩyo. Hena sako njerũ yũkĩte ĩretwo Namu Shuttle, no sako ĩyo ndĩkinyĩtie ikĩro iria ciagĩrĩire cia kĩwatho gũkorwo ĩkĩrutĩra wĩra gũkũ Mũrang'a. Sako icio cierĩ cikuaga athii kuma gũkũ Nairobi nginyagia Mũrang'a na Mũgoiri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.